Nĩ thikũ ya kerĩ ya mĩhang'o ya gwethana na mĩrĩ ya andũ erĩ arĩa kũrerĩkana mathikĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno mwena wa South Sea kaunti-inĩ ya Nairobi, mĩgambo ya mahiga na cuma ikĩhagarania na cioko cia matinga maya. Kũringana na minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku, nĩ andũ erĩ tu arĩa marerĩkana nĩ arangĩria nyũmba ĩno mathikĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno, mũgarũ na riboti ya andũ ana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhunjio. Ũũ nĩ thutha wa timu ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno gũthũrima werũ mbica cia CCTV cia rĩrĩa nyũmba ĩno ĩragũaga. It is now suspected that two persons have been trapped inside the collapsed building. There is reason to believe they may be still alive. Maabitha a mbirarũ oho nĩ mahũthĩrĩte ngui cia kĩnuhanuho mena mwĩhoko wa kũmenya harĩa andũ aya erĩ mangĩkorwo, ũndũ ũrĩa mũthenya wa kerĩ ndũnaciara matunda. Wona mĩhang'o ya kũhonokia erĩ aya yathira, Ruku augĩte thirikari nĩ ĩkũrutĩra rwara arĩa othe mangĩkorwo marakuruhanire na kũhetũkia waki ũyũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Rang'ata akĩenda waki wothe ũrathiĩ na mbere South Sea ũrũgamio nĩguo hetũkio werũ. There are still some issues which are not very clear in terms of whether the regulation were properly followed, why is it that the stop order which was issued in August 11, 2025 was not followed. Down as a multi-agency to be able to ask the hard questions about, you hear about corruptions around these things, the inspectorate and all these things. So we have to start again from the beginning. Igũrũ waguo thirikari ugĩte nĩ kwambĩka mawatho marũmu na makĩria, na oho kwanjia mũngũrũrio honge-inĩ iria hetũkagia na gũthũrima waki wa manyũmba bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana nyingĩ nĩ itumĩro na ngurunga cia ungumania, kĩonereria kĩega arĩ kumana na namba ya nyũmba iria cianagwa bũrũri-inĩ. By the times we are done with the scientific evaluation of the building materials from this building, we will take people to court. We must do a check again on every single other building around here before they continue. We must continue and check what is the state of other buildings around this place. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩa ĩrigainie na ĩno ĩramomokire, onao yambĩte kũrũgamio nĩguo ĩthũrimwo werũ, kuonekana ũkinyanĩru wayo kana hihi no ĩkorwo nĩ ĩrahutirwo na njĩra o yothe hĩndĩ ya ũmomokio ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.